maguku ne oke tondu riu nyina Mwangi ni mundu murathime na ruciaro rwa nda yake ni rwike atia ni rurathime ukanyina wa Mwangi na Mwangi waku o haha amen abata o haha ndi tugeraga hau wapi kijana yake Munengere orie kiuria ki warenda kuria urenda kuria atia urenda kuria atia oria ugo kwenda kuria oka kwa Bwana asifiwe niki oka nduke haha wa Mwangi o Mwangi waku arakigia na umiriru noe niki iga haha ati niki ugana hinya kumaka ati kumaka niki kira kumakia wa Mwangi na niguo nyonaga wi urume ahurire ngoro niki neo makoro mahano uka Mwangi oko mamu anyu akuona ne kuhota kwaria niki uyitire ngai wi ngai ya kanana ni ukumageithia mageithie na jigue mugambo Mwathani arogocwo Bwana asifiwe ndwaragi uguo wa Mwangi ongerera thauti Bwana asifiwe njitagwo nyina Paulo mwanake wakwa wa mbere kana nyina John kana nyina Jerry na wa mwisho ni nyina Mwangi na ninyendete Ngai ni tondu wa kuhonokia ngoro yakwa na ngakena ni tondu wa kuheo kirigiro kia muoyo ndramaka ni kuona haria ndi ati uramaka ni kuona haria uri kai kwanyu kuigana atia kanitha ni kwega witu kanitha ni kwega na nindamerie ndiroka guku muthi koguo ni mo ndi guku ona andu aitura ni mo ndi guku uguo kwanyu aitura andu aitura no ramerire ndiroka a kanitha no wamerire sade aitura marerirwo no ni ndiramerire report ya andu aitura yumite kuri we ngamera ndathie JCM itura riothe mone manyone ni maranyona ni marikuona mundu wi gicagi tungihurira thimu umuri kana arakuona aria maragikuona ko aria andu agicagi ndumorie kana gicagi kanyu gitagwo atia gicagi morie kana ni marakuona Muranga Muranga town ni muranyona na nderetwo ni muroka na ithe wa Mwangi guku guku baba wa Mwangi ha njiruo maroka nginya baba wa uka baba wa Mwangi riu ri Mwangi waku haria wamuonagira sadi enaga kuo gatune ni hau ari waiguire atia sadi wona Mwangi kumaka kumaka ukimwona TV ni uguo we no twale nawe na kuria ni kai woni eta kadase jirie corona ta jejetie asa ni wewe tu kana hindi ona na nguo cia nduthi ni we ndithie nie twale nawe no akenire Bishop nimefurahi sana umefurahi sawa nimefurahi sana ithiete kunene ni uthiete kunene juu yako andu ni marakwira muno maranyona ati kinya thini wa thimu ciao kou na TV ini na TV ini magakuona o muthenya Ngai
nona kihato kiari gia ki na ndie ndakuria kihato kiari gia ki arianaga karegetha tuigue andu makuigue gicagi kihato ndagurite tondu onaga ndikuhota gucoka Murang'a ngigura ngikia muhuko-ini wa matawa nigetha ngiinuka ri ndiinuka nakio ni gia kuhata nyumba hau no twagukorire wi wika riu niki weka wi wiko hwai-ini muthenya ucio wangorire ri ndaumite kururia matawa na ndathite mucii wari hau na ngiendia na ngicoka ngiumira nigetha nyone kana nigukiona ngari muthenya uria ndaikarire hau ndarugamire Nissan ta 4 na itiarugamire maga kurugama ngigikara hau ni ngicoka kuona ri ndaumirirwo ni weũ ndaumirirwo ni niũ no ndakumĩrĩire makari mara nĩ marĩa tuonaga makari mara nĩ marĩa tuonaga marĩa ĩyo ngũrũ ĩyo nĩ ya Hiramu ĩrĩa ngũrũ ĩrĩa njirũ njerũ nĩ ya Zunguka ũrĩa na ikĩngua wakuirwo nĩ ũrĩa nĩ kũrũria nginya Murang'a waiguire atĩa ĩgũkena na rĩu tondũ wendaga kũra twarũgama rĩ nĩkĩ gĩatũma wende kũra nĩ kũrigwo nĩ ũhoro ũcio ngĩrigwo nĩ andũ acio maumana nakũ na ngĩmaka no thutha-inĩ ũgĩcoka gũcokeria Ngai ngatho niĩ githĩ ũrĩ wa kĩrathimo ũguo Ngai nĩ ndakenire na nĩ njoketie ngatho rĩu ningĩ gũka kanitha ũyũ ũrona atĩa woi gũthaka andũ aingĩ na andũ a Amerika maranjĩrie ngũgeithie andũ a Amerika ũraria na andũ a Amerika wa Mwangi marahũrĩra thimũ andũ a Amerika na Canada maranjĩra harĩ ũmwe ũretwo mama yao anjĩra ngũgeithie arakwĩra ũngeithie Canada no korwo nĩ ũgũthiĩ hihi thikũ toko nĩ mekũngua ũtige ithe wa Mwangi nao no ndĩmũhoe rũtha wambe ũguthũke ĩni ithe wa Mwangi nĩ ũkũheana rũtha ambe aguthũke Canada tarora ũrĩa wĩigana ũcio nĩwe ũkĩhe rũgano Ngai Sun King Sun King ithe tiguo rutaga nyendagia matawa na mũtumia ũreka ndĩmwĩre matawa macio endagia niwe uhambaga nyumba iguru agekira sora na ageka wiring ma Sun King riu andu acio Sun King ni maramenya ni ugathiririe matawa mao muno riu Ngai na munene akihurira aria na gaka munene akihurira agikwira ati witagwo Tosh akinjira Purity nigenete ni wira waku nigenete na twathi mucemanio maragia o uhoro wa kameme ni undu waku tondu ndari mucemanio mandi makimaka na makindumira ma message ni kuona uria twari nawe matia gutumaire kindu matia ndumeire matia ndumeire no niega no wonire andu aya niega ni maguikitie kindu gathimu-ini akiona ina gakuga smart muno gaka ndiragurire nacio riu ri reke ithe wa Mwangi ukaha ho tugeithie ene kuina rwimbo ukaha ithe wa Mwangi utugeithie si tusalimiwe na baba ya Mwangi Mwathani agocwo amen niĩ nĩ ithe wa Mwangi Joseph Gitau no rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũno nĩ ithe wa Paulo koguo ngĩũka kũnjũria ũrĩ ithe wa Mwangi no arige nũ ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ na ũhoro wake nĩ ũngenagia na nĩguo njaragia niĩ nĩ kũigua ndĩraigua ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa mawega make na o ũndũ ũmwe na kũmenyithia atĩ
Rĩrĩa tũkũmwarĩria kana rĩrĩa tũkũmũhoya nĩ aiguaga. Bwana asifiwe sana. Gũtikũmakania ekũgera njĩra ĩrĩkũ no nĩ aiguaga. Amen. Na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte ngorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rĩrĩa ndanyitire ũhoro ũrĩa kũhana ndaumĩte kanitha na ngĩkĩigua nyina wa Mwangi makwaragia na Bishop na nginya arehwo screen-inĩ, niĩ ndambire gũthiĩ YouTube na ngĩkĩmona. Ũndũ ũcio nĩ ndaiguire wahota mũno, na kũrĩa thomaga ngĩhũrĩra pastor thimũ ngĩmwĩra no kũhoteke Sunday tũkorwo tũtarĩ hamwe. Gĩtũmi nĩ tondũ harĩ ũndũ Ngai ekĩte na nĩ ndĩraigua ndĩna thirĩ wa gũcokia ngatho kũndũ kũu. Rĩrĩa ndamũtaĩirio ũrĩa kwahanaga hatiarĩ na ũndũ mũnene mũno. Pastor wakwa nĩ mwana wakwa wa kĩroho, nĩ niĩ ndĩmũhunjĩirie na akahonoka, na nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩ nake tondũ ndamwĩrire niĩ ndinoka ndini-inĩ yaku atĩ nĩgetha ũndue wa ndini yaku. Kĩrĩa ndĩrenda nĩ gũgũsupport we nĩgetha nyone huduma yaku nĩ yarũgama. Rĩrĩa ndathire ndamũkorire mena mũtumia wake na mathomaga ta ibada toguo ĩhana, ngĩigua wendo wao wahota mũno. Ngĩmera twĩthomaga na inyuĩ na ithikũ nyingĩ mũno, na rĩu nĩ ndĩrona ta Sunday tondũ niĩ ndamahunjagĩria. Rĩrĩa ndakinyire gũikara thĩ nĩ ndagire gĩtĩ nĩ tondũ gĩtĩ gĩakwa nĩ kĩoetwo. Koguo ngagatha Ngai, na nĩguo ndamwĩrire nĩ tondũ ndameraga harĩ ũndũ Ngai arenda gwĩka na ndiramenya nĩ atĩa, na niĩ harĩirie gũtũma ũtheke mbere ya 2026. Amen. Na niĩ no ngwĩrire ũthiĩ kalenda-inĩ yaku ũmake ũmũthĩ nĩ mweri cigana, nĩ tondũ ndĩraigua atĩ kwĩna mĩtheko yũkĩte. Na mĩtheko ĩyo ĩrathekwo mbere ya mwaka ũyũ gũthira. Amen. Twathomaga ũhoro wa Sara wa Ibrahimu rĩrĩa erirwo nĩ mũraika atĩ nĩ akongithia mwana mbere ya mwaka gũthira, agĩtheka. Ũguo message ĩgĩũka gũtheka. Na rĩu ĩgoka gũtheka, niĩ ndiamenyaga nĩ niĩ ngũtheka, niĩ nderaga andũ megũtheka. No rĩrĩa ndakinyire gwakwa ngĩkora nĩ niĩ ndĩratheka, ngĩra pastor niĩ nĩ ndĩratheka ndagĩka ĩno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio Sunday wanjaga ũkamenya thiĩte kũndũ kũu. Agĩkĩndũma ngeithi akĩnjĩra wathiĩ kũndũ kũu ũgeithie andũ acio. Etagwo Pastor Njũgũna wa Redeemed Gospel Kambĩrwa. Ndiũĩ nĩ kana nĩ ngũheo ihinda rĩngĩ, na rĩu nguona hũthĩra ihinda rĩrĩ wega nĩ tondũ harĩ andũ ana ndĩraigua ngĩenda gũcokeria ngatho thĩinĩ wanyu kana thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nyambĩrĩirie na Bishop, gĩtũmi nĩ tondũ niwe watũmire mũmenye Mwangi, tondũ korwo matiarũgamire na nyina Mwangi mũtingĩamũmenyire. Hena mũndũ ũngĩ wacokire ningĩ gũka hau gatagatĩ-inĩ, mwanake mũnini ũgwĩtwo Kũrũria, ũguo nĩguo tũmwĩtaga. Nake agĩkorwo akĩhũthĩka mũno nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa Mwangi ambagĩrĩria wĩra nĩ ndacokire kuona video ĩyo na ngĩkĩona ũrĩa mathiaga na ũrĩa maragia, na ngĩrora ngĩona kweli Mwangi mako-inĩ maga nĩ tondũ rĩrĩ. Kana ũrĩa ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ mũndũ wĩtagwo JCM. Ngatho nĩ mũndũ wĩtagwo JCM. Nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, ũrĩa Bishop ahana nĩ inyuĩ mũtũmĩte akorwo ahana ũguo. Otherwise ndiũĩ kana angĩrĩ Bishop korwo ndarĩ na andũ arĩa aratungatĩra. Bwana asifiwe sana. Koguo ngaigua ngĩenda kũmũcokeria ngatho, ndĩmwĩre nĩ mwĩkĩte wega nĩ kũrera ndungata ĩno ĩna maguta maingĩ ũguo, na ngauga atĩ nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ hakuhĩ nake, ndiendakorwo hakuhĩ na maguta ma kariba ya mũthemba ũyũ, na rĩu koguo ngaigua nyihĩte mũno.
koguo njuge Ngai amurathime Amen. na mwika maundu mega. Amen. Ni ndaigua mwina thiguku ya andu akuru niguo nguga ko haitu ni haha hakuhi anga guku ni kuingi agiuka ni tondu riri niona korwo tungitua gutengerania ndungijinda ndina miaka 65 na undu ucio ni ndirakenera Ngai gitumi ni tondu wa gukorwo ndamutia nake akanginyia haria anginyitie. Nie nyinaga rwimbo rwa Karebu uria wahotire kuingira Kanani na akirwa mbaro na mukuru naugaga ati ena hinya wa guthie na wa gucoka. Amen. Riu ni ruo rwimbo ruria nyinaga na Ngai aromurathima. Amen. Amen. Ukamwagi Gaidi nwerire mwanyu ni wahonokire. Ni ndiramwirire niyo. Riu ndukigeithia andu aya no mere ni uronire wira tondu mutirigaine kuma rira wahonokire. Mwathani agocwo kanitha. Niene ni Mwangi ni muradirikana. Obere ni ngatho ngucokia kwi master. Aya ni gitoga gia kuranania aya. Gwiciria riu nirio tumwitaga wira-ini. Ngwenda kumwira ni thengio ni undu wa kunyitirira ona kanitha in general ndauga ni thengio ni undu wa inyuo na tugucoka kunyitanira ri kire mamwanyu no wega ni gugwethera wira nayo mami irio ingikwira tondu tiganiwe igociria nie ni ingiri haha no ngucokeria ngatho Ngai aguturie na gwikage wega. Nduthio hemberie mamwanyu nduthio hagi mamwanyu no mwira happy valentine. Riu wa Mwangi uka riu eno uratiri hohoro ati ukaria na gaka nigetha makaigua na ndina indo haha. Wina indo iriku? Uka niki naki jamba ithatu. Jamba ithatu. Matiraigua jamba ithatu. Aya ureheire u nau aya uga jamba icio ni cia nau Bishop Master etago Maina Master wagwetwo ugoka kururia na kururia riu ngoro yaku ni ngenu fiu muno muno ngoro yaku ni urahoera andu aya muno makiria muno makiria ni wangenia muno makiria. Riu uyu Master ndukiugeithie nyina wa Mwangi uyu Master ucio no rakuoire mwanake na arauga mwanake waku ena kio gitari kioneka. Ni ndonire magitwarithia na uyu na kururia mathiite makiaragia athiite wega muno. Ngai akurathime na gwike wega ni tukenete niwe. Ni aya gicamba giaku arehero monege yake tunanagira haha gona kuruta kahiuku asa ni sawa asa ni sikurutanio aya uga gicamba kimwene giakwa gicamba kimwene kia Bishop gicamba kimwene kia Bishop gicamba kimwene kia Mr. Maina kiki gene kia Mr. Kururia na githe ndiramutumire oke gwaku arare gwakwa nyumba are gwakwa kigeria kumwira ndimurugire ngima akinjira hatire na time ndagurite mutu wa kabagara marie warugite kabagara ndarugite kabagara na mande nundu uria kwarira gikeno andu aitura magiuka ngiruga mutu wa kabagara na nindagurite nyama
ukigomania ndothe ngimera Mwangi wakwe wira na riu ni twindugo na bishop. Yes. Ndakena wa Mwangi. Yes. Wewe mutumia mwega na ni njui andu aya ingi ni makwendire muno. Na he mutumia unjirire ngugeithie gwitagwo nyina Karo. Ndukiro ni arakuona. Nyina Karo. Kana nyina Akeni. Na Karo ucio njiguire athomaga guku. Karo ni mgani? Karo wa mama Ken ni mgani? Kuma Kabirwa. Itura. Uria haria wina nguo ucio ragwo kwa guoko. Ucio. Muri itura rimwe. Turi itura rimwe. Na turi itura rimwe. Mamu wao no tumanire. Mamu wao ri ni andumire ndimugeithie na njira ngeithie bishop. Yes. Ndagaithika he mundu ngiru ukwenda kugeithia Kabirwa tutanarikia maundu. Itura ri ni ngurigeithia to ni mangenereire. Mangenereire ni undu uyu kumenyana na bishop. Mangenereire na riu ni tukuiguaga 6 rucini mwena gathoni wa Kuni. Na andu acio aitu ni makenete na ni maguthikagiriria ona riu ndigiri andu mari ma TV-ini manyone na ngwiciria ni maranyona ona no morie ni maranyona ni moiga ithe ndona wi gwaku aya Ngai ndona wi gwaku hara twari gwakwa na kururia eni na ngimutwira maembe akeigua wega ururia uigua wega waheo maembe akocojo huyu akocojo wengi wa Mwangi riu ri ndatumite kururia orie mutumia uyu angienda gwika atia na nyina Mwangi akimwira angigia gatuka tu no kone kanini no atige kurura tondu haria twari haria ndakorire nyina wa Mwangi korwo ndangionire ngari angiathire kilomita hau ndagukorire guthikinya kwa nyinyi kilomita ta cigana hau ndagukorire kilomita ringi no nemo ni ku estimate no hote kumenya riu ki mbeca ri tigiti uhuthiraga tigiti ta wambia cigana tigiti ri riu kuma hau nginya Murang'a town ri ya reke njuge ni 50 njoke njoe nduthi ya 150. Imagine kuma hau uthi Murang'a aigwo acoke oe nduthi ya 150 atonye haria ndamukorire korwo ni agire ngari mutumia uyu angiathire rugendo ru ngwicira angiakinya gwake either thaa 5 cia utuku kana thaa 4 to twamukorire mathaa-ini ma 5 aria twari nao. Riu mutumia uyu arerire irio kaundu kamwe tu arerire kururia angiona gatuka gakwendagia indo ta irio gatuka irio ki mboco bebe kwanyu ni iguragwo muno serious na mutu akabagara hau na mutu ndaiguire kwa njai mwega muno riu ri ona tungiaga maundu maingi ri taru muiritu uria akwambi ule Elias aranjirire ni aramustokera gatuka. Elias uniambia stock yake ni kama pesa ngapi? 1300 ndio anatafutia ule msichana ndio duka yake imetengenezwa. Wa Mwangi ona angiona gatuka kanini ga serious ri hau ri yenda guturarikana kanitha uyu na uhoyagira etiguo aya brothers of compassion rugamai kaiha omura jire aranjikia ki wiro cio ni nguruta nginya nduke ona ni ngutigirira ne yakatia tondu no negere nyina Mwangi mbeca icio athia kagure cora uyu ona hindi ari na cora ngongo kaiha kaito gae kirathimo giki sindio Jared, kama unaweza tuwekee ile account
ya ordination. Tuweke ile account ya ordination. Hiyo account hainanga kitu. Ndio ile pesa itaingia hapo to make sure Mama Mwangi amepata kaduka, na duka yoyote ambayo tutawekea mtu kuanzia ya ule zote zitakuwa zinaitwa compassionate shops. Are we together? Kwa hivyo hata ule msichana tuliekea keki huko Kagio, duka ya keki, ambiwe itaitwa compassionate. Si ni ukweli? Na ya ule msichana pia itaitwa compassionate shop. Na ya Mama Mwangi hapo kwao nyumbani. Kururi ajiri hau hao, ithu ajiri hau hao ni hega. Agiega tukamutumia uyu. Riria ona umagarite guthikura gitawa ekirite. Na wa Mwangi matawa macio ekiragira mundu macora ni marihagirwo. No ngaa kuriha ni arengaga. Ndume ta mere. Ungiakurihira tawa ucio ngukuhe thikũ 3 cia mbere, wariha deposit nguhe thikũ 3 cia mbere. Riu kuma hau waga kurihira kazima. Ade waga kurihira matiraigua waga kurihira ukarengeka. Koguo ni uthie na mbere na gwika atia na kurihira kinya riria ngukuhe ndagwikira wina TV ukuriha 730 days ukurorikitie ngiri 95 wina sora na mataa matano na wina kila kitu we gwaku no mwangaza no warikia kurihira enough is enough ugatwika waku na tabaka ona thiete thabari yo yothe kanyamu gake hau no ki no kanini tondu tawa ucio ni wene sora ni ene TV o ni ene na ndero mutumia wa Mwangi ni athomire guku wa bibi ya Mwangi wapi bibi yake kuja nigetha aria mekurorete Mwangi na ritho riaga ni ndionete andu makiuga ati we no utuike mathaini rumwega muno nigo maroigaga aya maroigaga ati we no utuike mathai kana wina mwanake ungi utari na mutumia ndina nake uyu Mwangi ni wa gatatu na ndina muiritu umwe uri hena mwanake utari na mutumia aca ya iritu hena utari muhiku ena ekira eki ucio eku emwe tukoragwo nake mucie no ni athia akibaru uguo no ti muhiku kana guku akonjirite ni eguka no ti muhiku toria kururia reciria ati maundu-ini macio weka hiyo account ile iweke ile account ya ordination patiwa na areas tutumie hiyo na andu aria meja wa bururi angikorwo ni ukwenda kuhutia ngoro ya mutumia uyu nigetha ature twaririkanaga wega uria tungirio ni kanitha uyu utatumia hiyo account na ni dukeo nigukuhe 100 rimwe $50 ni ciakwa 50 ndiranengerirwo ni mwene kabagara tondu no augire kabagara ni kega andu maria kabagara ona ni arerorera mwene kabagara etagwo atia Makothe Kagure mwene kabagara etagwo Jaki rora haria mwire Jaki ni wega etagwo Jaki njuge haria Jaki ni wega mwire ciugo cia ngoro yaku tondu arakuheire 50,000 na ni ndiraruta 5 uguo na igana etagwo Jaki na Shoba ndauga ni wega murathimo ni Ngai ni ndacokia ngatho bishop ni anjira report yanyu riu acio na mutu uria giki kabagara bas ona ndio ndiraruga thiku ici riu aya kwa hivyo already duka ya Mama Mwangi tuko na 1,100 si ni ukweli ekea nao majira macokanira haha mauma atia ni macokanira hau Jared weka hiyo account hapo ndio mtu anataka kushikilia Mama Mwangi
mushikirie gatukaka ugutigirira twina kururia ni twakahingura twarikia kuhingura ya muiritu uria ya ule msichana. Nafikiria tutafungua next week pale Githurai. Tukimaliza kufungua yake twende tufungue ya Mama Mwangi. Na wewe Elias bado ndio uko na hiyo initiative hapo kwa Mama Mwangi, kujengwa kanyumba kazuri kawekwe shelf vile niliona umeweka ya ule msichana. Hata hiyo initiative ni yako, na jina Compassionate Shop iandikwe hapo, na hapo chini JCM TV jina yake hapo. Kila mtu akiangalia anaona Compassionate na anasoma JCM TV. Huyu ndiye patron wetu wa Brothers of Compassion. Lekia jire mefaga atia haria na Brothers of Compassion. Simameni nyote. Brothers of Compassion nao ni macokanirira hau na ni mahothania 100,000. Wapigieni makofi. Thank you so much my patron. God bless you. Dewe na ngiri magana Mary. Wena mau? Wena mau? Mary. Eyo ti duka? Ene ngima. Ati ngima. Haya. Kama unataka kusupport hiyo kazi, hapo ni kujitolea. We are not forcing anybody. Hapo ni kutafuta baraka. Ndio ile pay bill number. Ndio hiyo. Pay bill number. Anita wahayana sigana? Giri idhano. Anita ne kira giri idhano hau. Ewe zuguka ne no wa brothers. Bwana taigi. Mudhuru wa bethi. Wa kira sigana? Giri idhano. Grace atohe giri 20. Oh, thank you. Chairman na mutumia waku. Giri 10. Twaheo giri 10. Neithe na nyina wake ni ule no chairman witu. No wa America. No. Oyo wa America no waheana giri 70. Etagwo Grace. Gite ndugu na oi. Gite ndugu na oi. Aya. Ado America. Au. Yo mutumia wakwa. Waheana sigana? Yo mutumia wakwa. Mutumia wakwa nake ni akuongerera ngiri 5. Mrs Bishop. Mrs etagwo Reverend Joy. Reverend Joy. Kana nyina wa Kamau. Barikiwa sana. Kawe na muthuri wa batai. Wale kia no kirathimo tukuya tuinuke. Waithira waheana sigana? Ngiri 5. Waithira nekira ngiri 5. Iwe wacera mwecimwa. Ono mwecimwa witu na MCA witu wa wodi eno. Etagwo wacera. Wacera? Na iko wina mwana ungienda guthomera kothi cia moko no umuhe guthomithirie bure. Uyu? Wina mwana? Ndigaga wa my sister. Unaona vile Mama Mwangi ako na roho safi. Ndari na wake no arauga ndangiaga wa uri ucio murigaine we ni utabanagĩria mieke. Wacera watu cigana? Wacera na kene tuongerera ngiri 5. Bas. He muthuri uyu no wina miteno i hathi. Uriko? Uyu ucio wa guoko. Etagwo Francis Wakuku. Wakuku. Ni akuhe keji kia nguku 12 cia kurekagia matumbe o muthenya. Nguku? Cia kurekagia matumbe o muthenya ukendia hau kioskini. Uyu maguru make ni macio igite rungu rwa metha. Rwagite etagwo Francis. Uramuiguira thana ni mutongu. Nyina Mwangi riu ni tha igwiririo. Uramuiguira thana ni mutongu ucio. Barikiwa. Na ni egucirehe nginya gwaku. Uyu. Na atige aciikira ari okwenda acige. Ide na nduragiuka. Yo na githe nduguka. Urenda njuke? Ni. Muno. Wetereire. Ni ujetereire? Sana. Haya, wale ambao wako kwa TV ama wako kwa social media, if you want to support Mama Mwangi, namba ya paybill iko hapo. Hiyo paybill inakuwaga mikononi mwa Elias na niye nimepea hiyo kazi.
Haya, Ndungu he mutumia we US amutumira 10,000. Mutumia wa Zunguka ni huyo wagwetwo ni Bishop muno kuruga maruga. Mutumia wa Zunguka nake eko ako wapi? Mama tusichana Yulia, umekaa mbali na mzee sana. Ni aheana 10,000. Na Zakari akona duka ya mai haha na kenya tuhe 5,000. Na Koi uyu etagwo Koi mugaithie. Koi we mwega. Koi ri akoragwo na kambuni ya gutuma njuire ta ici. Na ni akuhe njuire ya ciringi 20,000. He Koi. Jera Gritwedi. Yeah. Jera Gritwedi. Njuire ya 20,000 umenye either umenya kana ni njuire. Kora maka. He ndi ndona ruru. Akuhe njuire ya 20,000. Koi thengio. Barikiwa. Akoragwo Nyahururu na ni akamirehe muci gwakwa. Ngai mugoka muri aingi. Ni biu. Na ndukanatige mutumia kinya waku. Undangitigwo. Joy. Ndangitigika. Reverend. Ni aigua atiro nguku na kabagara. Ni no mwiraga kana mutumia Pastor Frank. Naomi ucio marigaini ha. Uyu? Ni atagwo Naomi. Kai ona ingĩndothe moke. Ingĩndothe. Aya mekuiganira kugwaku wa Mwangi. Kai ni aingi. Ni aya. Yeah. He mundu witagwo Philip wa Jumuiya Hospital ni akuhe 5,000. Thank you. Mheshimiwa Kuria kuma Busia aratuona Busia ningi ni akuhe 5,000. Neguku akapi mheshimiwa aumaga Busia thoma guku ameka wapi? Yuria nona uria guoko ucio ni mheshimiwa muthure kuma Busia na umaga Busia ukaguthoma guku ni gavana MCA. Na kenya akuhe 5,000 cia tumirwo areas. Barikiwa. Siko wanyitira nyina Mwangi nake Faith wa USA, Faith wa Nyoike ni agutumira 3,000. Thank you. Na ya siku imwe uwo siku ni kira 4,000. We nawe wamwikirira ki? Na kenya uyu ni agwikiria 5,000. Barikiwa. Uyu etagwo atia? Tabitha JCM Church. Mko na Grace mumete US inyweri ona umete America. Ni aratakwa muno. Na ni akohe 5,000. Na no tumite mamenye Tamaka uhoyagire Magai arogwika wega Bishop. Amen. Yama mudu wa maana. Thank you. Kai mwina Bishop mwega Thank you muno. Francis ikiahau nake Francis ni ongerera 2,000. Uyu nake etagwo George akona cukuru etagwo Milestone. Ni professor uyu. Professor. Atareme besa pio. Aya wesa norene ha. Rĩu nĩ nyumwe mwindo. Nake nĩ akuhe 10,000. Thank you. Tamaka. Uyu nake uyu ekiraga cabros ta ici tukinyangite guku. Apicate kids nduka mwena areas. Nake nĩ akuongerera 2,000. Thank you. Uyu etagwo wa Kibathi. Ate? Wa Kibathi na nĩ muini. Barikiwa sana. Nake nĩ akuhe 1,000. Uyu etagwo Mubishofu na mutumia yake haria. Bishop. Mubishofu. Bishop nĩ o nĩ Mubishofu. Mubishofu. Nake nĩ akuhe ciringi 7,000. Ta imagine. Mwangi ni basi ni ukuyoera mbia riu. Nake etagwo Wambui wa Wanjihia. Endagia ndawa cia guthakara uthio cia kuhinja. Nona uria anjikite maundu. Nginya ngaiga na mwana. Nake nĩ akuhe ciringi cigana 2,000. Nake ni makanika. Rĩrĩa ũrĩgĩa ngari ta ĩrĩa wanjĩraga rĩ. Rĩu ũyũ nĩ agaturaga bure. Ũyũ. Sawa. Na no ũturaga nginya icio ithiaga na Mwangi. Na nĩ ekĩra 3,000.
etagwo Vex Motor Dealers. Thank you. O nake ri etagwo Phyllis. Niwe wikirite nona kabro ici ona tukinyangite. O ni engineer. Ni engineer. Wa guthomera. Wa guthomera. Ngai akurathime. Nona ni akwe ngiri. Aya, uyu nake ri etagwo Kate. Kate. Riu guko na njuirite eno nayo. Kai. Nona njuirite eno nayo. Nicio riu ciumaga mbeca icio uraigua cikika. 20. Ngiri 20. Riu ino no umekagirire nayo ka kombora thigari cia kambirwo. Kai. Ndugakire ngo mutwe. Nake ni akwe ciringi ngiri cigana? Ni akwe. Nake ni akwe ciringi ngiri 3. Thank you. Na magana 5. Uyu nake ndagia iratu cia kuma China, Dubai, Italy. Uyu. Etagwo Debra. Thank you. Nake ni akwe bia cigana? Nini ciringi ngiri. Uyu wa Anitarex. Anitarex he mundu atuma ciringi ni cine nyingi. Ngugi wa USA ni atuma ngiri 10. Kai. Ruth wa California o America nake ni atuma ngiri 5. Kai wa muoyo. Me America acio. America. Ti saba. America. America. Uyu nake ni umwe. Uyu etagwo Soba. Soba. Ainete rwimbo rwitagwo Ngai amwe ngari ya kuhaica tere ya Bishop Ben. Ona ndahoya ngari. Na Soba Junior ni agwikirira ngiri cigana? Ngiri 2. Thank you muno Soba. Thank you. Uyu nake etagwo wa Tairo. No uyu endagia Tairo ta ici. Tairo. Wa Tairo uyu. Nake ni akwe ngiri cigana? Nake ni akuhe ngiri 10. Uyu ni mwe. Uriku? Uyu. Uyu hana riri. Tauga. Ukiuinaga. Ainaga etagwo ate ucio winaga? Wa muthungu. Akile. Niwe ni Miriam. Wai gwikagira gwakwa Niwe. No winaga. Gai. Niwe wina etagwo wa muthungu. Nake wa muthungu ni akwe ciringi ngiri cigana? Ngiri 2. Kai wa muthungu no guthi gwikira ringi ndakinya. Auga no guthi ringi ekira wa muthungu akinya. Mheshimiwa wa kuria Kangemari Kanyanya-ini. MCA wa Kanyanya-ini. Witagwo Grace. Nake ni akuhe ngiri cigana? 5. Kai. Na hari undu nguga. Uga. Mr. Dede Nyoro ni arutite wira mwega muthaka muno gwitu na ni tukenete na ni njokagia ngatho. No hari undu mwe kwenda. Haya, muthuri wetagwo Gitonga ri wa America ri nake ni agwikiria ngiri 10. Ngiri 10. America. Ari America. Niwe patron wa kanitha wa online. Kai manyendete andu a America Kai. 10. Haya. Na dikwe Mr. Muheshimiwa. Bishop taka gwokira mahiga iguru. Twikirira lami Bishop akagerera lami-ini. Bas. Ndeto eno yario kwani ni kiharuka ni mathioya Kabirwa ikiharo Merira. Mheshimiwa Dede Nyoro ni wahoyo rami ya Kabirwa nigetha ngagera kuma Kabirwa nginya Itaru. Kuma Kabirwa nginya Itaru. Na ni atwikireire ndaraca na ni mwega muno. Uguo no